Ndereti ya ahũranĩri gĩturwa gĩa president ya muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ iraroretwo igũrũ ta irũngo rĩa bata gĩthurano-inĩ twerekeire rĩa gũtaũkĩrwo makĩria nĩ mĩbango ya arĩa mekĩta hĩtano-inĩ gĩkĩ na kũringithania meciria mao nja wa inegene rĩa kambeini, no aikia a kura mahota kwaga kanya kau. Mũrirũkia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩaikĩirie moko ndereti ĩno na handũ-inĩ hoguo augĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ we na mũtirithia wake Martha Karua magakorwo mwena wa Jericho gũkũ Nairobi magĩcokia ciũria cia aikia a kura. We do not think that we should participate in duping Kenyans. Our candidate will in fact be at a social hall and field questions directly from citizens and participate in a much more open manner to what the needs of Kenyans are. Baba, tumesema usiende. Wewe ni mzee wetu, rekodi yako inajulikana. Wakati wezi walikuwa wanaiba, wao ulikuwa jera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kambĩini ya Odinga yugĩte atĩ kambĩ yake ya ũteti ndĩngĩnyita itemi ndereti-inĩ ĩtekwarĩrĩria maũndũ ma ungumania no rũngarũ wa mĩtugo ya arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ. Munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ we nĩekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩno ĩndĩ arenda maũndũ ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri, gũtirĩrĩra andũ ethĩ na biacara nini, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mokũria mekĩrĩrwo ũritũ. You will go to debate with Raila or we'll have our 90 minutes to display our agenda to the people of Kenya. And if he is unable to face one man, William Ruto, how will he be able to govern 50 million Kenyans who want development to be achieved in this nation? We are inviting you to the Rio debate to discuss corruption in Kenya, state capture and conflict of interest. We invite you to that debate. Ndereti ĩno ĩrahũranĩtio maita merĩ, ya mbere Mwaũre wa ihigo rĩo rũgamĩte na kĩama kĩa Agano agĩturanĩrwo na Professor George Wajakoyah wa kĩama kĩa Roots, na ya kerĩ William Ruto wa UDA agĩcemania na Raila Odinga. Ona kũrĩ ũguo Wajakoyah augĩte atĩ angĩkorwo ahũranĩri othe a gĩturwa gĩa president matigakorwo kĩharo-inĩ kĩmwe ndereti-inĩ ĩmwe, onake ndekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩyo. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Mwaure pamoja moja, mimi siendi. I would like to urge all my other fellow competitors to come for the debate. It's very important we have an opportunity. I'm looking forward actually to meeting all of them so that we can tell Kenyans what we'll do for them, but why we have such high cost of living, and if you've been in leadership, why we are where we are. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ commission ya kũharĩrĩria ndereti ici nĩguo yonekane ũrĩa kũng'ethanĩra na makũmbĩ maya merũ thutha wa kũng'ethanĩra na marĩa magũmĩire ndereti ya gavana wa Nairobi na ya atirithia a ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na hau kabere na ĩgĩtorania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.